Mwiroreri wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera. Nĩ mathaa mangĩ marĩa tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra wendete ya Mathaga Maitũ. Haha nĩ harĩa tũkoragwo tũkĩmũrĩka andũ arĩa makoretwo merutĩire ti ũndũ wao no nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mũingĩ ona makĩria maũndũ mao magakorwo magĩteithia bũrũri. Na mũthenya wa ũmũthĩ ithaga ritũ tũkũhumbĩrwo nĩ Bishop Edward Mwai wa Jesus Winner Ministry nĩguo akorwo agĩtũtarĩria thabarĩ yake ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩhana atĩa, harĩa akinyĩte nĩ ha na erekeire ha, na ngatho cia mwanya mũno mũtungatĩri. Nĩ kwega mũno. Hihi mũndũ angĩkũria Bishop Mwai nũ, ũngĩmwĩra nũ? Bishop Mwai rĩ, nĩ mũndũ umĩte kuma thĩ, mũndũ umĩte ground ya thĩ biũ, na aciarirwo kũrĩa mwena wa Nyanyuki, akarerwo nĩ cũcũ wao mena brother yake ĩtagwo Apostle, tũgĩcoka tũgĩkĩrerwo nĩ cũcũ nginya tũgĩkĩigana, na ngĩcoka ngiuma Nyanyuki ngĩũka Nairobi gũcaria ta andũ arĩa angĩ ũrĩa mokaga gũcaria, na ndĩ o mĩcarĩre-inĩ ngwĩciria ndokĩte kwandĩkwo wĩra wa supermarket nĩ Mayanti kũrĩa Mathare North. Nĩ nyendetie mũno nĩ ngari ciĩtagwo troli, gagũtindĩka, karĩa gakũgucia na thutha, ndaguciagia na kau ngenderia andũ indo cia supermarket. Ndokĩraga thaa 11 ngathiĩ ngoya order, ngacoka ciakinya thaa 2 ngathiĩ gũ supply. Rĩu ngĩkĩruta wĩra kũu mĩaka 2 na ndĩ o hau mĩthiĩre-inĩ, ngĩcoka ngĩtiga wĩra ũcio. Nĩ ndutĩra nginya wĩra matatũ Mathare North, makanga. Kũringa mũrango. Ĩĩ, twende na waigua rĩu. 10 10 tau. 10 10 tau, 29 30 rĩ, stage ĩyo rĩ, ngwĩciria andũ hau nĩ manjũĩ mũno, ona cirika akwa aingĩ maumĩte kũu. Na hau kabere ndarĩ mũcirika wa Full Gospel, na rĩrĩa ndagĩũkire Nairobi ndagĩũkire Full Gospel, ngĩgĩcoka ndĩ hau ngĩigua rĩu wĩra wa ngari nĩ warema, ngeria gũcaria Ngai. Ũnini waku wahanaga atĩa? Ndwarĩ mwega na ndwarĩ mũru mũno, no aigua rĩu ithuĩ twatigirwo nĩ mai mathaa twĩna mĩaka 2 na agĩũka Nairobi, ithuĩ tũgĩtigwo na cũcũ. Rĩu tũretwo nĩ cũcũ witũ. Rĩu mathĩna macio nĩ ũrona atĩ nginya cũcũ witũ nĩ mũtumia mũkũrũ, ona we ena mĩaka 100, koguo nĩ mũtumia mũkũrũ, eho arĩ oho, nĩ mũtumia mũkũrũ mũno. Nĩ athiaga nginya hĩndĩ kwĩna ng'aragu, nĩ taite tu ũrĩa kwĩna ng'aragu, agathiĩ kũndũ athikire waru, agathiĩ akumbũria tũwaru tũrĩe. Gĩtanda ithuĩ tũtioĩ mattress nĩ ndũĩ. Makomaga kũ? Twakomagĩra rũa. Nĩ rwakorwo rũcuhĩtio handũ kana nĩ gũtandĩkwo thĩ? Rũgatandĩkwo itanda cia mĩbira. Na nĩ wakũria ciarĩ cia mbaũ. Ĩĩ, ciarĩ na mwakoma mĩbira. mũrĩ erĩ mũgakorwo mwĩ Kũrĩa gatagatĩ ka mĩbira gwakomaga ngũngũni icio. No Ngai no mwega tondũ cũcũ nĩ agĩtũraga atĩrĩrĩ, ona mũndũ arerwo thĩna-inĩ rĩ, no ekaga atĩa? Thĩna ndũrĩ mĩri. Na ndũrĩ mĩri, na no mũthenya nĩ ũgakinya na Ngai nĩ ũgagĩũka. Koguo mathĩna macio nĩmo twahĩtũkĩire. Rĩu reke tũcoke harĩa tuma ha, nĩ wambia gwetha Ngai. Mwacemanirie ha? Ah, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ, tondũ ndathiĩ nginya wĩra makanga na nĩ wakĩona wĩra ũcio rĩngĩ ona nĩ warema, koguo nĩ ũndũ wa gũtukĩra maũndũ maingĩ maritũ, na ndirenda gũikara ta mũndũ mũici kana mũkora. Koguo nĩ tũraremanwo na wĩra ũcio mũno, tondũ maũndũ marĩa andũ angĩ mareka niĩ ndĩreka atĩa? Nĩ ũraremwo. Ndĩrarega. Koguo ngĩtiga wĩra ũcio na ngĩthiĩ gũcaria Ngai, ngĩthiĩ Karura, na rĩu ngĩthiĩ kũhoya, nĩrĩo ngũrĩra Ngai gwakwa. Ngai akĩnjĩra we ona wĩra ũcio ũrutaga tiguo warĩ waku. Na hĩndĩ ĩyo wĩ mũhonoku, hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ kũmwetha? Niĩ ona ngĩruta wĩra makanga ndarĩ mũhonoku. Koguo ndathiaga gũcaria Ngai no ndoĩ kwĩ Ngai, no ũndũ mathĩna ndambĩte gũtiga ngahota mũndũ wariganwo nĩ kanitha rĩ, ndanjia kũingĩra makanga-inĩ rĩ, rĩu ndathiĩ gũcaria Ngai na Ngai akĩnjĩra rĩu we rĩ, wĩra ũcio warĩ waku, wĩra waku warĩ wa kũrutĩra wa Ngai. Na kuma hau ngĩthiĩ ngĩra my brother na arĩa twarĩ nao nyũmba, makĩnjĩra nĩguo ĩ, tũgĩthiĩ kwanjia kũhoya nao. Rĩu tũkĩnjia kũingĩra mũtitũ kũhoya. Mũrĩ othe rĩu? Rĩu twĩ gakundi kega, andũ ta 7, na twathire kĩndũ na mĩeri 3 kanena, na rĩa mũico Ngai agĩtwĩra nĩ arĩtũhe kanitha, na agĩtũhe nginya rĩtwa rĩa kanitha. Tũkĩrwo kanitha ĩgĩtwo Jesus Winner, na tũtiũĩ kũrĩa tũkambĩrĩria, na twanjirie Zimmerman tũrĩ andũ 7. Ũcio nĩ mwaka wa 2000. Tũtirĩ nginya macini, tũtirĩ kĩndũ, no he mwanake ũmwe warĩ DJ twakorwo nake agĩtũra macini nacio kwa DJ rĩ, nĩ ngũmũrehera tũcihũthagĩre, tũ speaker twĩrĩ na kamaiki na kampu kanini. Tũkanjia kũhunjia, andũ makĩanjia gũka ũmwe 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 ũmwe. Kĩhunjio kĩa mbere kĩarĩ na arũmĩrĩri igana? Naigua tũrĩ andũ 7. Tũroka andũ inyuĩ nĩguo 7. muoka. Tũrahunjanĩria, tũrahunjanĩria, tũkenana, Ngai nĩ aroka, Ngai nĩ agwĩka, Ngai nĩ areka atĩa. Rĩu koguo twambĩrĩria, andũ nĩ manjirie gũka mweri atatũ ana, na tũkĩnina ta mĩeri 3 rĩ, tũtiagĩte andũ ta 50. Tũkĩnina mwaka rĩ, tũtiagĩte andũ 100. Koguo twathire tũkĩrĩ kahora, nake Ngai akĩanjia kwĩyonania. Na twahoera andũ ũkona mũndũ Ngai nĩ amũhonia. Hĩndĩ ĩyo tũrahunjia na jaketi, niĩ ndekĩra ka jaketi kandĩkĩtwo URS. Nĩ ũrigana tũjaketi tũu? Ndekĩte ka brown kandĩkĩtwo URS na thutha, nĩko ndĩrahunjia nako. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrauma Mathare North, twĩna my brother na anake acio atwarĩ nao, tũgoka Zimmerman. Hĩndĩ ĩno mũrathiĩ kũhunjanĩria rĩ, kanitha nĩ wambia gũkũra, nĩ mwakinya handũ mwĩna andũ 50 thutha wa mĩeri 3. Na kanitha ũgĩkũra nĩ ũkoragwo na mathĩna maingĩ. Ũndũ wa mbere hihi ũrĩa mũrĩ nĩ mũkwambia kũrũĩra kĩrĩa hihi kĩroneka ho, tondũ gũtirĩ wĩra ũngĩ hihi mũrĩ naguo. Na ningĩ nĩ kũrĩ na mabataro ma kanitha marathiĩ na mbere. Hau mwahotire gũkĩhĩtũkĩra atĩa? Ona mũno ti ithuĩ ene kũrũa ĩ, tondũ tumĩte thĩna-inĩ mũno. Ona kĩrĩa tũrona, tũrona ciringi 70 nĩcio tũrathiĩ tũkagũra kamũtura na hau nja. Uga muonaga 70 mũkarĩa mũtura mũkainũka. Rĩu mwekaga atĩa? He mwanake warĩ wetagwo Pastor Raphael, nĩwe wataraga, niĩ ndiataraga. Kĩrĩa twanyita twaganaga hamwe. Ona ũmũthĩ kĩrĩa tuonaga nĩcio ndĩmagayagĩra. Rĩu kanitha nĩyakĩneneire, rĩu ti kĩu, rĩu maũndũ nĩmakĩagĩrire. Nataka nikuambie hata hii yote umepitia si kwa sababu Mungu hakuwa anajua, si kwa sababu Mungu angekuja akutoe pale, alikuwa anataka upitie hapo ndio siku ikifika aitwe Mungu wako. Gatagatĩ ga kiumia rĩ, wekarogwo ũgĩka atĩa nĩguo kiumia gĩgagĩkinya mũkothiĩ mũthiĩ kanitha? Twanjia kanitha rĩ, nĩ nginya twaire thikũ igĩrĩ cia Jumaine, mũthenya wa Jumaine na Jumatano tũkorwo na gĩthomo, koguo twakorwo kanitha-inĩ na nĩtwona kanyamũ kanini, na Sunday tũkona kanyamũ kanini. Mũndũ no eyũrie wahonokire rĩ? Ndahonokire mwaka wa 92 ndĩ full gospel, na ndarĩ mwarimũ wa Sunday school na wa choir na youth, nĩ ndarĩ youth leader. Ona ndĩ kuma ndakũndora koru thiĩ nduĩke pastor, no rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna rĩ, kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩ na mathĩna rĩ, nĩ nĩ ndoke Nairobi. Nĩ wĩriraga hihi korwo no ũngĩahonokete mbere hihi? Ona makĩria, tondũ rĩrĩ, ndĩna kũu thutha-inĩ rĩ, nĩ ũndũ wa anake rĩ, kwĩ tũmaũndũ tũingĩ ndonire, korwo ndahonokete nyanjie gũtungatĩra Ngai rĩ, ndingĩakĩrĩ kũraihu na ndingĩateithirie andũ aingĩ mũno. Toguo ndeithĩtie andũ aingĩ. Ndĩcokerere mabati-inĩ. Mabati-inĩ nakuo waumire rĩ? Tuma Zimamani, twakinya kũu rĩ, nyũmba yarĩ ya gũkombora, na mwene nyũmba twarĩhaga ngiri ikũmi na inya, agĩtũra kuma mweri wa mũgwanja rĩ, ĩyo nĩ two oh four. Tukanjia kũrĩha ngiri 50. Nĩ ndaririe na andũ na ngĩgĩa kĩhe kiugo kĩmwe. Ndahunjia thĩinĩ wa mbuku ya Luka mũgwanja. Kĩrĩa rĩrĩ, jemedari ũmwe mũndũ wa mũruti wa wĩra wake warwarire, na agĩtũmana kwĩ Jesu, agĩtũma athuri a kanitha, na athuri a kanitha magĩthiĩ kwĩ Jesu makĩmwĩra mũndũ ũcio ena kĩhoto tondũ nĩatokeire sinagogi na nĩendete bũrũri witũ. Kiugo kĩu ndahunjia rĩ, andũ nĩ mahutirio mũno, tondũ kiugo kĩu kaga atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũngĩrutĩra Ngai nĩgetha Ngai akũrathime. Ũmũthĩ tũrathomera mabati na tũtirĩ kĩharo. Andũ nĩ merutĩire mũno makĩandĩkithia, hĩndĩ twarĩ andũ magana ta merĩ, makĩandĩkithia mirioni mũgwanja, tũgĩciruta na mĩeri 3. Mbeca icio rĩ, tũkĩgũra kĩharo gĩkĩ rĩu twanjia nakĩo. Tũkiuma rĩu kũrĩa, tũgĩũka tũkĩgũra hema, na tũkĩanjia kũgũra kĩharo, rĩu ndio twarĩha deposit ya kĩharo. Tondũ kĩharo kĩa mbere twagũrire mirioni 4. Na twaka, na nyũmba twakĩte, maobici, na hema twagũra. Koguo tũgĩthama mweri wa mũgwanja ũtakinyĩte, harĩa twĩ tũgũtha, tũgĩũka hema-inĩ. Rĩu gũkũ haha Roysambu, nĩho twokire. Tũkĩgũra half an acre. Na hau tũgĩikara ta mĩaka kadhaa, tũgĩcoka rĩu tũkĩgũra ningĩ nuthu ĩngĩ. Rĩu nĩho rĩu twanjire gwaka kanitha ĩno ũrona rĩu, kanitha ĩno ũrona ĩna andũ makĩria ya ngiri ikũmi. Tũngĩcoka thutha mwaka wa ngiri igĩrĩ nginya rĩu, nĩ mĩaka ta ikũmi na mũgwanja ũguo. Ikũmi na mũgwanja. Ya ũhunjia ũtegũtigithĩria. Ũtegũtigithĩria. Na ahunjia aingĩ nĩ mathiaga thutha wa mĩaka ĩrĩ ĩtatũ, thutha wa maũndũ hihi gũcenjia, nĩ uma mabati-inĩ nĩ ambambatĩra, ũkarona maũndũ make nĩ mambia gũcenjia, na hihi ona kiugo gĩake gĩkahana ta gĩacimbicũka. Bishop Mwai atongoragio nĩkĩ? Ũguo wauga nĩ ma, rĩngĩ mũndũ nĩonaga araumĩte thĩna-inĩ, ta nĩ ũguo nyumĩte thĩna-inĩ, mũndũ umĩte from ground ya thĩ biũ, mũndũ ũtarĩ kĩndũ, na nĩakinyaga handũ akanjia kuona rĩu nĩanjia tũindo, akanjia gũcagũra andũ itonga na athĩni. Itonga na kĩ? Na athĩni. Ũkonaga rĩu nginya kanitha aigaga itonga haha mbere, athĩni magateo na kũrĩa thutha. Nĩ ũndũ wa mbere, na ngwenda kuga ũguo tondũ athikĩrĩria andũ nĩmathikĩrĩria na nĩmanjũĩ. Niĩ ndirĩ ndarora mũndũ gĩtonga kana mũthĩni. Na ndirĩ ndarora mũndũ atĩ nĩ mũthĩni atĩ nĩwe ngũhoera, ndikũhoera mũtongu. Ndikwenda kwaria ũhoro wa kanitha ũrĩkũ, no kũrĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena ngiri ikũmi mabange raini, kana mũndũ na ngiri ĩmwe abange raini, no mũthĩni ndakũbanga. Kana akorwo hihi nĩ maguta tũrakĩhaka rĩ, ũrahaka mũndũ na ngiri ĩmwe, mũndũ ndarĩ kĩndũ ndarĩ. Kwanja ndingĩona cũcũ, ona ũngĩkorwo mwagĩte raini, nyambaga kwaria na cũcũ, tondũ acio nĩo manderete na nĩo nyendete. Mũndũ ũcio arĩ kĩndũ. Ta rĩu kanitha ĩno itũ rĩ, kanitha ũyũ witũ rĩ, andũ arĩa matarĩ kĩndũ nĩo itonga mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩo magĩire indo. Athuri akwa kanitha gũtirĩ warĩ kĩndũ, ũmũthĩ nĩo itonga, nĩo mendagia gĩkomba, nĩo mena manyũmba manene, nĩo marutaga mirioni ĩmwe kanitha. Koguo andũ acio nĩ ndĩmarerete na ngaikara nao na makagĩa indo. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Kĩrĩa gĩtũmaga andũ one makĩriganĩrwo rĩ, nĩ kuona indo na mwĩtĩo na mwĩyambarario. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũthumbũraga andũ, na andũ mekwenda tũikare ũrĩa wambĩrĩirie nĩgetha ũikare na andũ aku. Mũtungatĩri, tũkwamba kũrũgamĩrwo hanini, tũgũcokereria tũkorwo tũkĩrikĩra. Nĩ tuonete kanitha yaku andũ magĩũka ona anene mũno. Ti kanitha yakwa. Kanitha kĩhunjio-inĩ gĩaku. Ĩĩ. Tũkona andũ magĩũka ona andũ anene mũno, hihi tũkorwo tũgĩtarĩria na hihi maũndũ marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na makanitha-inĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũkwamba gũikĩrio hanini, nĩ tũgũcokereria tũthiĩte na mbere na tabarĩra wendete ya Mathaga Maitũ, na ithaga ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Bishop Edward Mwai, nĩwe ũratũtarĩria thabarĩ yake ya mũtũrĩre.